Ndeto makĩria rĩu nĩ cieyumĩria ciĩgiĩ Mũthee Ndegenye na marĩa agĩkorirwo akĩumbũrania kĩroko kĩa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa akorirwo akiuga kũrĩ na mũndũ ũrenda kũmũthegetha mbuti. Mũndũ ũyũ akorirwo akĩanĩka na njĩra yake kuga atĩ we ti gay. Celebs maigana ũna nĩ makorwo makĩyumĩria na confessions ciĩgiĩ ndeto ĩno ya Mũthee Ndegenye na makĩria this particular man kũratuĩka ũkwendaga gũkunũra Mũthee Ndegenye mbuti na akoretwo akĩmũtũmĩra messages cia kũmwenderia guoya, na mũndũ wakorwo agĩtarĩria ndeto ici ũrĩa andũ aingĩ mangĩhota kũ understand nĩ MC Zaku, ũrĩa akorirwo akiuga atĩ nĩma mũndũ ũyũ nĩ arĩ mũtugo wa kũhe celebs mbeca na njĩra ya gũteithia andũ, na MC Zaku akorwo akiuga at one point nĩ akorirwo akĩ interact na mũndũ ũyũ makĩrutithania wĩra, na after akĩmũhe mbeca iria amũheaga, no we nĩ atigirwo na nganja nyingĩ mũno ũrĩa mũndũ ũyũ araruta mbeca oro ũguo. Hena angĩ bado megũkorwo na macira ta maya, na rĩu kana hihi gũkorwo nĩ metĩkĩrire. Ta rĩu rĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio ndĩrecirĩria nĩwe, ndauga angĩkorwo nĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ anjĩra ndĩmwĩkĩre advert nĩ araheana mbeca. Na niĩ ngĩrigwo mũno, mũndũ ũyũ ũraheana mbeca kwani kunaendaje? So niĩ akĩnjĩra ndĩrenda ũnjĩkĩre advert ndĩrakũhe andũ, na ngĩona by the way angĩkorwo Ndegenye nĩ ekagĩra andũ advert, nĩ amwĩkagĩra advert nĩ araheana mbeca rĩ, ah reke ndĩmwĩke, na akĩnjikĩria tũbeca tũrĩa anjikĩirie. No niĩ tũkĩaria nake ndagĩire na nganja mũno, mũno, mũno. So baba witũ ĩra nĩma, anake ĩtĩkĩrai kũruta wĩra, tigai gũteithio, nĩguo. Hena angĩ horerai o ũguo, maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Hena angĩ angĩkorwo no okorwo nĩ makĩrutire thurarĩ, na angĩ no okorwo matiarutire. No ma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mai, maũndũ nĩ maingĩ. Ũcio nĩ ũmwe na ndwatindĩkĩrĩrio nginya kwarema. Tondũ ndatigĩte mũndũ ũcio akiuga anga nĩ aroka Kenya. Kĩmani we we thikĩrĩria mũthuri, angĩkorwo nĩ andũ ũrateithia ũteithie andũ, niĩ tigana na niĩ ndĩ sawa.